Ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere na kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mbura ya munĩko na ng'aragu nene. Akenya rĩu morĩtio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mahinya marĩa matarekagĩrĩria rĩera rĩa thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie ta methane na carbon. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikio nĩ Moses Muya, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Hearts of Green. Apart from gũkorwo atĩ no tũgerie gũtheria rĩera na kũhũthĩra mĩtĩ, turahimiza wa Kenya mapunguze emissions, the carbon emissions na even methane gas emissions, na icio cigwĩkĩka through ta rĩu okorwo nĩ andũ arĩa makorwo makĩhũthĩra coal makorwo look for alternatives. Muya na ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩa COP28 mwena wa Dubai augĩte mabũrũri marĩa matongu na marĩa makoretwo magĩtema itemi inene harĩ kũrekereria rĩera rĩa thumu kumana na mĩtugo yamo nĩmeheanĩte kũrutaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa makoretwo mahutĩtio na njĩra nene. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ COP28 nĩ kũrakorirwo na discussion ya the climate change, na ũndũ ũrĩa ũrothiĩ wega nĩ atĩ mabũrũri mamwe marĩa marakorwo makĩemite nĩ marauga atĩ compensation yao mangĩmĩka through gũkorwo magĩ-support ways of reducing the carbon ta njĩra ya mĩtĩ, ĩyo nĩyo ĩragwo through the carbon credits. Rĩu hau nĩho tũrahimiza wa Kenya aingĩ makorwo makĩ-embrace kũhanda mĩtĩ makĩria. Grace Rieno ũrĩa nĩ barothi wa biogas augĩte harĩ bata andũ kũnyihia mũtũmĩrĩre wa maguta ma ndithũrũ na betũrũ na ikĩro nene, amu ũhũthĩri ũcio ũthiĩte na mbere na gũthũkia ozone layer ĩrĩa ĩgitagĩra mĩrũri ũgwati ya riũa gũtũkinyĩra. Ũhũthĩri ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia mũno the ozone layer. Korwo twaririkanaga tene mũno rĩ, rĩrĩa climate ĩta-affectĩtwo mũno, he handũ wakoraga nĩ hauraga no ũmũthĩ gũtiuraga, and this is because andũ nĩ marahũthĩra mũno indo ta diesel na fuel na makara. Indo ici ciothe cigathiĩ cika affect layer ĩrĩa ĩtũmaga riũa rĩtigakorwo rĩgĩtũmũrĩka mũno, na layer ĩno yathũkio rĩ yũkaga ĩkanjia gũthũkia nginya tĩri witũ, ũgakora nĩ kũragĩa drought, floods ciĩkuo, ona kwaura kwĩna floods mũno. Ria thiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria mogarũrũku maya na njĩra ya gũthundũra mahinya marĩa matarĩ na ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na encourage young people, kana nĩ tũrathiĩ na mbere na sensitize young people embrace technology ici, tondũ nĩo mena capacity ya gũkorwo very innovative tondũ nĩ marathoma. The other thing ni sensitize farmers metikire move to green energy, mareithie mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.